maria mamotetwo ragi. Haya, thaa icio ngo nĩ thaa mwagatigaria ndagĩka 25 mothe nĩ mũthenya wa gatatu nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa June tukirora maria megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto no ĩmwe narĩrĩrio nĩ ngathĩti ciothe. Ũhoro wa mũthenya wa rũcio nĩ mũthenya ũrarehe wagagu nĩ kũbangĩtwo maandamano maya mothe mabangĩtwo maratuĩka nĩ kĩririkano gĩa ciana cia Gen Z iria cioimĩrĩte mwaka-inĩ wa 2024. Ici nĩ ciana cioimĩrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matarĩirio, magoti mahanaga tarĩ magoti maihera maria marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill mwaka ũcio wa 2024. Kahinda kau andũ nĩ mageretie kwĩyaria ona magathaitha MPs mambe mamarore na mamathikĩrĩrie, mamarore na ritho rĩa tha. MPs macokere gũthiĩ kũrĩa bunge na angĩ ona makĩambĩrĩria kwaria mĩario ya rũnano na magĩcoka kũhĩtũkia watho ũcio. Kaũndũ nĩ kũgacokire gũthũka mũno na andũ makĩigua ciĩgana nĩ ciĩgana, andũ makiumĩra barabara-inĩ. No kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩacokire gũtuĩka kĩa hathara nene mũno tondũ kĩhĩri kĩa Gen Zs nĩ macokire gũtũgũtwo na marithathi nĩ borithi. Kĩririkano gĩkĩ nĩ kĩa ndeto ĩyo na nĩ kĩa mũthenya wa rũcio tondũ maya nĩ maũndũ mekĩkire mweri 25 June 2024 na ndeto ici ciothe nĩcio iraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga protest anxiety. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna wagagu wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩte gũkana tabanio mũthenya wa rũcio. Ngathĩti ya Daily Nation na ĩroiga Gen Z protest divide, gũtirĩ na wĩtĩkanĩrio wĩgiĩ maũndũ maya. Nĩ kũrĩ arĩa maroiga ndeto ĩno ti njega, ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ta Rigathi Gachagua nĩ ararutire ndũmĩrĩri na arera Gen Zs metĩkĩre tu o gũgaikara mĩciĩ tondũ nĩ mabangĩirwo maũndũ ma ngero. Nĩ kũrĩ arĩa angĩ ta Mwaho wa Linda Mwananchi aya maroiga no makoimĩra barabara-inĩ nĩ makanyitana na Gen Z na nĩ magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano teno. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Gatheti ya People Daily na yoroiga the economic cost of political unrest. Gatheti ĩno ratarĩria thĩna mũnene wa kĩuchumi na hathara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maandamano ta maya mabangĩtwo ma mũthenya wa rũcio. Maandamano maya nĩ macũngagĩrĩria hathara nene mũno. Gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, ngari cia ũkui wa mũingĩ cikoragwo cigĩtwo parking, ahũri a biacara amwe manatharĩkĩrwo, biacara ciao igathũkangio na ona arĩa mategũtharĩkĩrwo biacara ciao matingĩtĩkĩra kũhingũra. Koguo maũndũ mothe magakĩoneka nĩ marũgamĩte. One bũrũri wĩna mathĩna maingĩ na maandamano maroka o gũthinĩkĩrĩria uchumi ũkoretwo tegũthiĩ wega. Ngathĩti ciĩna ndeto ĩno na ngathĩti gagĩtarĩria maũndũ maya mothe mabangĩtwo ma mũthenya wa rũcio. Koguo ĩno noyo ndeto ĩrĩa ĩna ũritũ mũnene ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna guoya na wagagu mũnene mũno wĩgiĩ maandamano ma kĩririkano kĩa Gen Zs marĩa mabangĩtwo gũgekĩka mũthenya wa rũcio. Na wagagu ũyũ kũratuĩka nĩ ũtambĩte no kahungũra kũndũ guothe, na kũratuĩka to wagagu kũmwe ona nĩ guoya mũnene mũno wĩgiĩ ndũgamano iria ironeka no ithiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Koguo kũmwe nĩ wagagu no kũmwe na ti wagagu, kũmwe nĩ kũingĩrĩte guoya na gũkoneka maũndũ mahota gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nginya makanitha-inĩ nginya kũrĩa ahũri a biacara. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria koiga wagagu wĩgiĩ ndeto ĩno ya mũthenya wa rũcio nĩ wagagu thiĩte na mbere na kũnenehana, nĩ wagagu ũhungũrĩte kũrĩ andũ othe na kũndũ guothe. Maandamano ma rũcio marerwo nĩ kĩririkano kĩa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano ta maya mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũmo wa Gen Z waiguire ndũgũkĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa magoti marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill ya mwaka ũcio. Thirikari ya President William Ruto yo nĩma nĩ yugĩte atĩ nĩ kũrĩ harĩa magerirwo ngero thĩinĩ wa maandamano macio ma mwaka wa 2024, na ona gũtuĩka nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano, wagagu ũkĩrĩ oho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri irarutwo nĩ ateti na mĩkana ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ abithaa a borithi, o hamwe na mĩbango ĩratuĩka atĩ nĩ thundũrĩtwo. Kũratuĩka kwĩna mĩbango ya ũrĩa maandamano maya magacoka kũingĩrĩrwo na njangiri kũracoka gũkĩmenyeka atĩ nĩ ibangĩtwo ũrĩa ikahandwo nĩgetha maandamano maya mage kĩena na nĩgetha maandamano maya macoke gũtuĩka mbara na ngũĩ na mwanangĩko. Maũndũ macio mothe nĩmo mararehe wagagu. Tareke gũtarĩrie ndeto wega tondũ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Wagagu wĩgiĩ maandamano ma mũthenya wa rũcio nĩ ũthiĩte na mbere na kũneneha na ũkaneneha oma. Nĩ kũrutĩtwo mĩkana. Ngathĩti ĩno rĩga nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya kũbangĩra maũndũ maya ma mũthenya wa rũcio, mĩcemanio na maũndũ mangĩ namo magakanjwo marĩa mangĩrekĩkire mũthenya wa rũcio. Koguo maũndũ nĩ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere keheri-inĩ. Wagagu ũyũ kũratuĩka wĩna andũ othe kuma president we mwene na thirikari yake. Acio nĩ andũ mena wagagu na magakinya handũ ha kũgĩa na tete, nginya ayuthi aya maracoka gũtuĩka nĩ mabangĩte mĩrũrũngano onao mena tete onao mena wagagu, tondũ na mabangĩte maandamano na makoiga atĩ maandamano mao nĩ makĩririkano na magacoka makoiga marenda gũkaneka maandamano ma thayũ. Onao mena wagagu tondũ matiũĩ nĩ atĩa kũngĩthiĩ o hĩndĩ ĩrĩa ndeto iracoka kumbũka atĩ kwĩna mĩbango ya ũrĩa maandamano maya magagĩkorwo magĩkũngĩrio njangiri nĩgetha mothe macoke gũtuĩka kĩũndũ gĩa gĩthigithigi na kĩũndũ
kiageneia agimena wasiwasi munene ni ahuri ya biashara na ne biashara ciothe kuma biashara nene nginya iria nini hindi ya maandamano biashara kuratwika ni ihatirikaga na njira nene muno ingi ciana tharikirwo na igekwo maundu ma hathara no na gutari kuhithukirwo biashara nyingi itihinguragwo muthe wa maandamano koguo haha biashara no igwikorwo igitara hathara na njira imwe ona cingiaga gutharikirwo kwaga kuhingura biashara no kiundu gia gutuma muhuri wa biashara akorwo agitara hathara mirurungano ya rucio ibangitwo kirikirikano gia ciara cia Gen Z iria ciaragirwo na igicoka kugerwo ngero ni thirikari mwaka wa 2024 hindi ni hindi iria kwari na magoti maritu maria matarirwo thiini wa finance bill na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa Kenya mageretie kwĩyaria no maũndũ maya ona Kenya magĩkayaga mathire kũrĩa bunge na magĩcoka kũhĩtũkio na haha niho Kenya macokire kũrũrũngana nginya gũkinya handũ ha kũingĩra kũrĩa bunge na ona gĩkĩ gĩkĩririkano guoya weho munene ati no kugia na hathara na no gukorwo gukionekana ikuo makiria maundu maya ni monekanire mwaka mwituku ni kwari na kiririkano o ta giki no handu ha maundu kuoneka me mathayo wacokire gukorwo na wongerereku o wa ikuo oro ingi na muno aria makoragwo makihatiririkana maundu maya maikuo ni mumoyo witagwo wa Gen Z. President Detweno aramiaria na tuni wa twiri president arega thirikari yake ni tete ihoto cia andu na igatia wiyathi uria ukoragwo heanitwo gatiba-ini na kihoto kimwe kiraga koroge gatiba-ini ni tagiki gia gutabania mirurungano bata ni mururungano tocio koroge wa thayo no ningi ona kanua gaka president agacoka ningi akoiga gutigwe korogwe gugitikirio maundu maria mangioneka ti maundu ma watho na ti maundu ma guthoga thayo wa muingi mukana mururu otoyo naguo ni urutitwo ni Deputy President Kithure Kindiki o ndumwe na Minister wa Interior witagwo Kipchumba Murkomen othe marera arurungani aria uria magaikorwo magitongiurwo ni borithi angiko ni makoreka mena cieko iria ikoneka ti cieko cia thayo no muno miario ya Deputy President Kindiki niyo irekirira Detweno nganja na igekirira maundu maya mothe wagagu munene. Kindiki ni aroiga mirurungano eno ati bangitwo ni mung'ethaniro na ati itanya ni kurehe ngui na mwanangiko ni undu wa itumi cia gisiasa. Kindiki ona ni aroiga gutiri kiririkano kiho kia Gen Z aria magerirwo ngero kana aria moregirwo June 2024 na aroiga maundu maya mothe ni maundu ma uteti. Kindiki aroiga giki ti kiundu gia kiririkano kia Gen Z aria moregirwo mwaka wa 2024 aroiga maya mothe ni maundu ma giuteti. Uguo Kindiki we ndarona he undu wikie na wigie kuririkanwo maundu megi 2024 ndarona me maundu ma bata ma kuririkanwo na nikio aroiga giki ti kiririkano kia Gen Z aria magerirwo ngero aroiga Detweno yothe ni undu wa uteti na aria marabanga maundu maya mothe ni ateti a mung'ethaniro no muno. Miario tena ya Kithure Kindiki ni kuga na ino ya kuga ni uteti ino ni miario iria yaragio kana miario iria rutagwo nigetha yonithanie he kihoto kia arurungani taya gukorwo magiukirwo ni borithi ino ni miario yaragio nigetha ona hindi iria arurungani taya magigicoka kung'ethanirwo kana gukirwo ni borithi gukorwo he kaundu kaheanitwo geta gitumi kiiganu nikio Kindiki aroiga ati ni uteti agacoka akoiga ni mung'ethaniro rabanga maundu maya mothe na akoiga hatiri kindu kiho gia kiririkano gia ciana irio ciaragirwo June 2024 na giki ni kiundu kiria gitagwo justification ni njira irethwo ya uria arurungani magigicoka gutitimurwo ni borithi na nikio kiririkano giki kiragithio kinene Kindiki na kuiga giki ti kiririkano maya mothe ati ni maundu magi uteti. Kipchumba Murkomen na kenya raiga ati mena ugi wa intelligence wa ati ateti aria makoragwo makienda kanya gagi uteti nigetha metwarithi na mbere ati ne mabangite gukana korwo makigereria maundu ma uteti thiini wa Detweno yothe ya muthenya wa rucio na Murkomen akia koiga arurungani aria magaikorwo matiguthikiriria borithi ni magakorwo makionana na watho na ni magakorwo makionana na hinya wothe wa borithi ni aroiga ni makonio ngangambute. Murkomen no acokete koiga ati barabara ya State House Road odome na Uhuru Highway ati barabara icio itigetikirio gukorwo cina arurungani na koiga Uhuru Highway ni barabara ya bata uguo ndagitikira mirurungano ikorwo gitabanĩrio guku ati ngari ni igakorwo ikihuthira barabara teno kana mihango ya kawaida ni igakorwo igithie na mbere koguo Uhuru Highway gutigetikĩrio mirurungano na oho ningi akoiga State House ni kundu kugitire koguo barabara iyo arurungani matigetikĩrio gukorwo magikinya barabara teyo ene biashara nao ni angi mena wasi munene agikora atwika makiaria na matienda kugwetwo ni maroiga mena guoya wa guthukangirio biashara ciao ona kumwe ni kuratwika ene biashara ati ni makoretwo na micemanio ya kwivangania na kuvanga uria magaikorwo meyumiritie nigetha magitire biashara ciao kundu ta Kitengela na Kitengela ni kundu gukoretwo gwikururwo muno hindi yothe kwagia mirurungano. Ngathĩti ni ratariria ati ene biashara ni maracemanitie kuvanga ugitiri wa biashara ciao nigetha itikanacoke gutwika ni kwanangwo kana ni kuhithukirwo no muno
maandamano maya ma muthenya wa rucio ni kuroneka ni maturanetie mwena wa mung'ethaniro. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni arite yuthi maikare tu oro micii ona kwina maandamano maya maretio ma muthenya wa rucio na koiga ati giki ni kiundu kingicoka gutuika mwanange kwa munene muno no mwena uyu ungi gikundi kiria gitagwo kia Linda Mwananchi ona kiroiga ni gikajite micemanio iria marabangite ya kiumia giki nigetha magaikorwo me maandamano-ini. Linda Mwananchi maroiga ni magakorwo manyitanire na mbeu njithi hari kuririkana ciana iria cioragirwo cia Gen Z mwaka wa 2024. Gachagua ni ararutite ndumiriri nene muthenya wa ira ekuria wa Munyoro na aroiga yuthi matige kumira barabara-ini tondu ni mabangeirwo ngero na amwe ona ni mabangeirwo ngero nene ta cia kuragwo. Ona ni aroigite ati thirikari kuhitukira mukome na andu angi aragwetete ati thirikari ni bangite macangiri na ati njangiri cibangitwo tu nigetha ikorwo ikirehe mwanange kona kuratuika maundu maya mabangitwo gukana korwo magithi na mbere na kweheriria gicigo-ini kia Mount Kenya. Gachagua ona ni arahithuritie koiga ati muthenya wa ira ciringi milioni 200 ni irarutitwo thini wa akaunti ya Ministry ya Interior koragwo bengi imwe kure mwena wa Upper Hill na ati ici ni mbeca irutitwo nigetha macangiri maheo mbeca na matharikire andu na matharikire biashara na nikio araiga yuthi ni wega methemane na maundu maya mothe mabangitwo. Gachagua nerete ahuria biashara muno Nairobi gicigo kia Mount Kenya na Kajiado na Naroko akamera matikana hingure nduka ciao makahinga na kera aciari nao makaikara oro micii na matigirire ciana ciao itikoimina barabara ciana cikare oro micii na koiga ciana ni ibangirwo uru na ni ibangirwo ngero na nikio areraga aciari marore ciana ciao muno nigetha itikanoke gucemania na mwanangiko. Nona Edwin Sifuna aroiga ni makajite mucemanio wa Linda Mwananchi wa muthenya wa Friday kule mwena wa Githii nigetha ati muthenya wa rucio makanyitanira na Gen Zs hede no magaikorwo magika mururungano koguo mung'ethaniro haha ukoneka ona nduraria na mwario umwe ihinda-ini riu. Riu kanitha wa bururi wa Kenya naguo ni wikitie muhwa ni wikitie mugambo na kanitha ni ugitie uhoro wa njuragano hindi yothe kwage maandamano ucio ni uhoro ubatie gukorwo gikinya muthia. No kanitha oho ni ugite thirikari egeria muno gwika maundu ma utheri nigetha icokie mwihoko kuri muingi. Kanitha ni kugero igaga a Kenya ni mathiete na mbere na kurwo ni mwihoko hari thirikari. Kwina ndumiriri igiri tofauti rutitwo ni honge cia kanitha. Imwe nari ndumiriri rarutitwo ni kanjo ya makanitha mutukano kana Interreligious Council na ege ni ndumiriri rarutitwo ni kigomano kia bishop wa kanitha wa kanitha yo ona kuri oguo nironekaga ikinyita mbaru maundu maya ma maandamano maya mabangitwo muthenya wa rucio. No kanitha ikoiga oguo ina kiundu gia tahathari ikoiga ni wega kugie na thayo na kanitha igacoka ikoiga maundu ma njuragano mabatie gukorwo magitigithio hindi ciothe kwage mirurungano ti andu mariukaga matugutitwo na moragitwo. Ngwataniro ino ya makanitha matukanu no irigite ati ni kwenda kuririkana yuthi na waria moragirwo bururi-ini wa Kenya mwaka wa 2024. Kamiti ya ihoto cia mundu ni ikoragwo ikiruta ndumiri koiga andu matanyihire 60 nio moragirwo hindi yo na angi makiria ma 80 ni manyitirwo migwate na andu amwe manyitirwo migwate kuma hindi yo ona muthenya wa muthi matire monekana. Kiririkano-ini kia mwaka muthiru andu angi 16 no macokire actually matanyihire 16 ni macokire kuragwo na magana mangi ma andu ni macokire gutigwo na nguraro cia rithathi. Kanitha wa Gathoreki naguo ni uroigite ati wina kiakenene ni uria muoyo wageirwo kiene na bishop wa kanitha wa Catholic makoiga mena gicakayo kia njuragano iria ikoretwo ikioneka igithi na mbere na kuongerereka na makoiga ona macuthiriria njuragano nyingi itikoretwo ciena bata ni njuragano cingithemwo. Morris Muhatia hindi ya kurekereria ndumiriri ino iria rari na mabishop makiria ma 30 nyaroigite ati muoyo wothe wi bata ti kuga ati muoyo wa atongoria na muoyo wa andu aria itonga na aria nene ati muoyo ucio noguo wi bata muoyo wa athini ndui na bata. Maroigire muoyo ni muoyo na muoyo wothe wina bata na maundu ma njuragano mabatie gukorwo magitigithio kaimana na kanitha wa Catholic uroiga ati maundu magagira korwo atongoria metikire gukorwo magithikiriria kiriro kia muingi koguo maundu makoretwo magithuka ni undu wa atongoria gukorwo makihura githuri na makonania matikwenda guthikiriria mugambo wa muingi. Turi o ndeto-ini ino na tutathiete na mbere nayo. Oringi nguririkanie ati kwina mutaratara mwega muno umite kuria gwa bengi ya NCBA ni mutaratara mareta wa cashback campaign ni kuga we wathie kinyunire kia maguta ucoke wikire maguta maku maciringi 3,000 maguta macio marihire na kadi yaku ya debit kana credit card kuma kuria gwa bengi ya NCBA we ni uracokerio guoko na gicunji gia 10 hari igana 10% ya mbeca icio wekira maguta-ini na ici ni mbeca igukorwo ikiingira account-ini yaku ya bengi ya NCBA. Vatane wikire maguta maku maciringi 3,000 maguta macio ucokio marihire na kadi yaku ya debit kana credit card kuma kuria gwa bengi ya NCBA o uguo tu.
na gutario ne gatheti ra dina yo ne gatheti ya The Standard na tulio maundu ni maya megi maandamano maya mafagitwo ma muthenya wa rucio gitumi kimwe kiria gatumite Gen Zs moimire barabara-ini ne maundu maria mathia na be na kuoneka mawitangi munene wa mbeca cia muingi a Kenya ni makoretwo magikaya muno ona hindi ono makayaga ni undu wa murigo maigireirwo murito wa magoti wathikiriria andu othe no gukaya marakaya kuma thukumi nginya ahuri a biashara gutire mundu utakoretwo agikaya ni undu wa magoti koguo ni kimako na ni kieha hindi ria Kenya marathie na be na gukaya ni undu wa magoti na atongoria makoneka no mbeca marahuthira na maundu ma witangi na witangi uyu gakorwo ni uthite na be na kuneneha kwina witangi munene muno wa mbeca utari wonekana giki ni gitumi kimwe kiria giatumite Gen Zs moimire barabara-ini mena matokoya hindi o Gen Zs makiumira barabara-ini ne hindi ria atongoria mokaga muingi-ini makuite mbeca na makonia ne hindi ria ministers a thirikari mathiaga TV-ini kwigana uria meyohete micibi ya ciringi milioni imwe giki ni kiundu kia wagi watho ni biu ati andu ni ahutu na we othe na andu maregete mbeca ciothe na magoti na we handu ona kwa hakwihitha ne guthie TV-ini kwira andu ati weyohete mucibi wa ciringi milioni imwe na iratu iria wekirite ati no cia mbeca ta icio kiundu kiki ni kio kimwe kiarakaritie Gen Zs thirikari kiida-ini kiu ni oigite ati ni aigua kiriro kia muingi na uhoro wa mahuthiro matarikie na makimbeca thirikari ni eheanite ikoiga maundu maya mothe ni mekorobooyo na maundu ma uhuthiri moru wa mbeca ni megwikorwo makinyihanyihio no ni kuroneka gutiri undu wacenjirie ona gukoneka gutiri githomo thirikari yahotire guthoma muhiano mwega ne thabari mirongo President William Ruto akoretwo agithie Kenya ni makoretwo makirigo thabari ici ciothe ni ciake President athia thabari nyingi muno hindi ciothe thabari gutukire gwakire no thabari cia President ikoragwo iri cia mbeca nyingi muno ni thabari cia goro muno waigwa President ati ni oya maguru ni athie umenye ni mamilioni magana ona cio ni ciathie President thina ni ati agithie ndakoragwo agithie ari o wika oimanaga thutha na muthabara muraihu muno na haha niho mbeca icokaga kuhuthika na kumwe mbeca ni ihuthagirwo na maundu na metagwo ma mobilization micemanio imwe kuna twikayonekaga ni micemanio ya gisiasa no ikiragwo ni micemanio ya maendeleo na ni kuonekaga andu magitorwo na mabathi na andu aya matorwo na mabathi no macoka makarumiririo mbeca cia kurihwo nikio turaiga uhoro wa mbeca ikoretwo ikihuthika na micemanio ni mbeca nyingi muno mbeca igakihuthika o kuhuthika o hindi ria mibango ya bata no guthinikana irathinikana o hindi ria Kenya no guteta marateta ni undu wa maundu ria mathira na be na kumarituhira a Kenya ni makoretwo na kigiriko ati no magoti mararengwo no mbeca cio itironeka ikihuthirwo na njira ria yagiriire kiraniro kia President gia kunyihia mahuthiro gukoneka either ni kiariganeire kana ona gitiariho o mbere kiariho maheni President hidio thutha wa maandamano maya ndaragweta ma Gen Zs ni oigite ati thabari itari cia bata cia abithaa thirikari ni igukanjwo kana ni kunyihanyihio no gukoneka President aragia o miario ya kuhoreria mathuguta ma muingi maria mari iguru kihinda-ini kiu President ona ni thabari ongereire kuma hindi ria Gen Zs macokire kurorogana thabari cia nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ciongererekeire na muno nginya thabari na mĩthabara mĩraihu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo cie nyingĩ muno na ici nĩ thabari ironeka ciogothanĩtio na maũndũ megiĩ gũthurwo gwa President kana mĩbango yake ya 2027 President ona ndaikaraga wabici-inĩ ngathĩti ĩno raiga atĩ President William Ruto ndarĩ aikara State House thikũ igĩrĩ hamwe ndarĩ aikara thikũ igĩrĩ kiumia kĩmwe hĩndĩ ciothe nĩ thabari cia kambeini na kũratuĩka President akoragwo agĩtuma thabari gũthiĩ icigo iria areciria nĩ ikamuhe kura mwaka-inĩ wa 2027 na nikio wiguaga athie kundu guku aikaraga thikũ ithatũ ringi agaikara nginya thikũ inya ndimwe tukerwo President athie thabari ya maendeleo ugacoka ukaigua thabari-inĩ ĩyo athiĩte o kwĩranĩra maũndũ marĩa ageka ona kumwe warora project ĩrĩa President atiuma kuruguria ukona ũcio nĩ wĩra ũngĩrutirwo nĩ minister kana ona wĩra ũngĩcokire kũrutĩka nĩ PS ona rĩmwe no wone thabari yo nyene nĩ tehũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra President project ĩrĩa aratuĩka athie kuruguria ati ukarora thabari ĩno nĩ ta yahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra project ĩrĩa rerwo atĩ nĩ yarugũrio no na muno President ni akoretwo agithie kuruguria project cia rugurĩtio kabere ugakora project ni yarugurĩtio no President ni acoka na ni yarugurio ria keri ona ni kuratuĩka gwe project rugurĩtio ona maita makiria ma meri ukona kundu kũu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩa kuruguria koguo President agathie kuruguria project yarugurĩtio kabere no kumwe nigetha ati andu mahingwo maitho President ni ambĩrĩirie kamutugo ga kuruguria project na faces akaruguria project na matena agoka akaruguria kaundu kamwe kanini akaba agakinyia hau nigetha ningi
muthenya wa rucio akona gya kuruguria agicoka ta kure mwana wa gicoaine ngatheti yo niroiga president acerete kuo maita mana kuruguria project agiaruguririe ciothe rita rimwe no kaundu gaka korwo ni agekire ge kamwe ni agiateithiririe na uhonokia wa mbeca cia thabari o hindi athie ni mbeca na allowances na maguta makorwo makihuthikana ni mahuthiro maingi muno gutire mundu ukoragwo imanite thutha na president utakoragwo akiheo allowances cia thabari na mbeca ici ni nyingi muno tondu president athiaga wika athiana keheri kiandu kundu guothe hindi ira president anathie uririkane ni kuratwarwo andu akumuhurira ruhi na andu akumukenerera na mbeca ici ni ago MPs ni mbeca cia mobilization ni ago MPs nigetha makibange kirindi kiria giguka nigetha president agagicoroke kuoneke kwina andu aingi ngatheti yo niroiga ati kuma mweri wa Januari president athiete kure mwena wa Nyanza maita mana agathie western maita mana agathie northeastern maita mana na guothe warora project iria irerwo ati ni ciathie kurugurio ukona ni wira wa thiku imwe no ringi president nigetha agacoka na kaundu kangi agathie ageka kaundu kamwe tu kaundu kau kangi gakaigwo muhohio nigetha president agakorwo akiambiriria hau hindi iria agagikorwo agicoka gicigo kiu rita ringi no kio raigwa kure state house nikuo gukoretwo ukihuthirwo mbeca nyingi muno state house ona maheo mbeca iria makoragwo makiheo thina wa budget icogwererwo ati ni nyihanyihitio no mbeca ukaigwa ona itinanina ihinda ona riria ribatie gukorwo rigithie ona nuthu ihinda ritinathira magacoka ho kuongererwo mbeca thini wa mutaratara uria witagwa supplementary budgets no ningi hindi ria president wa bururi uyu wa Kenya atari bururi wa Kenya endege-ini agithie mabururi ma nanja na maundu maya mothe ni makoretwo makioneka magithie na mbere na kuongerereka koguo gatheti ino raiga githomo gitire giathomwo giki ni kiundu kia ng'urikitie Gen Zs ni moigaga kwina uitangi wa mbeca maundu ma uitangi wa mbeca matire maratigithio na maundu mangi maingi maria maratario ni gatheti ino githie na mbere na kumunika gatheti na The Standard na murimi ni ndakwira thiri no imwe wenda mahiu mego kwevaida na mahiu mena ogima mwega Minister wa ugima wa mwiri Adan Duale ni arahonokire itwiro muthenya wa ira thutha wa igoti nene gwitikira apology yake ni aratwiragirwo ni undu wa mahitia ma unyarari wa igoti no aracoka ni araheo mukana arerwo maundu macio makinya matigecokere ringi Duale we mwene no retwarite igoti ni kuri mwena wa mirimani na aroiga ati ni agwikorwo agitia watho wa igoti o ni watho uria ugite ati waki wa kihithio kia arwaru wa Ebola kuma America maundu macio ni meritwo marugamio ni igoti no kihithio giki ona kwina order ya igoti ni kironekaga no kirathi na mbere na gwakwo no thutha wa Duale kuga ati ni ahera igoti niragicokire kumuohera atwaria cira uyu marendaga Duale oho mieri 15 marendaga ono ho ni unyarari wa igoti atekuheo fine kuge naku Rigathi wa Gachagua riu niekitie notithi ya gucokia cira wa kiriko akiregana na itua ria igoti nene rigie kuhagurwo gwake Gachagua ni oigite ati we ndaiganirire na itua riria riatuirwo na igoti nene no Gachagua ona gicokagia cira ucio riko ni arenda ningi ndagatunyo ciringi milioni 50 iria igoti nene ria muhete ni undu wa gutuika cira wake no wari na igeca tondu agituirwo ndaheirwo kanya ga gwitetera koguo nyaracoke cira riko no ni arenda ningi milioni 50 ahetwo ni igoti nene itigacoke gutuika ati ni ciatunyanwo oguo ha Gachagua ni aronania ena gicunji kimwe kia itua riri ria igoti nene arakenera na hena gicunji kingi kia itua riri aroneka ndaiganire no kone kio gicokete magoti-ini nigetha maundu mothe oneka ni megukiringana na wendi wake githie na mbere na gatheti ino Riwa ni mwanene ama thukuru ma secondary ni marenda fithi ongererwo na marenda fithi ongererwo na njira nene muno na maroiga thirikari ndikoretwo igituma mbeca wega ona mbeca nyingi ititumitwo o ndira kwina mathina kuratwika mathiete na mbere na kuhiriria mathukuru-ini ni undu wa thogora wa irio kuratwika indo ciothe cia bata cia kuthirwo mathukuru-ini ciongererekete na nikio arimu maroiga riu aciari ni mongererwo murigo aciari ni mongererwo mbeca arimu anene ama thukuru ma secondary mekuria mwena wa Mombatha kuria mena kigomano kiao kiria gikoragwo gikiao mwaka na guku nikuo maroigire ati fithi ciongererwo na gikiro gia 66% na makoiga maundu uria maikaire ni kuru muno ona marendekithia fithi ya thukuru iria cietagwo national ikorwo kiongererwo kuma ciringi 53 ati aciari marihage ciringi 88 na thukuru nacio iria cietagwo cia provincial ati ciongererwo mbeca nginyagia ciringi 67 no marendekithia thukuru cia day iria ikoragwo ci cia buri ati aciari marihagio ciringi itanyihiire 7600 chairman wa arimu anene ya mathukuru maya ma secondary etagwo Wili Mwangi ni arega thukuru ona itikoretwo ikihe arutwo irio jiganu kana ona irio njega ni undu wa maundu ria maikaire na arega thirikari ni yagite gutuma ciringi bilioni 22 ucio niguo thirĩ ũrĩa wiho 22 billion koguo mbeca itikoretwo igitumwo ni thirikari koguo arimu anene ya mathukuru ma secondary marenda mũrigo ũyũ wothe ũcokerio aciari marenda fithi ongererwo na gĩkĩro gĩa 66% ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard
Family ya mwiretu wa miaka 21 uyu ni muruto wa Thika Technical Training Institute mwiretu wetagwo Elizabeth Gina. Ino ni family na kehana ni marenda gwika uthuthuria munene thutha wa mwiri wake gukorwo wi mutinangie nyumba-ini ya mukomboro kure mwena wa Thika. He mundu umwe munyite na mwiri wa Gina wakorirwo urengetwo mutwe na agacoka akarengwo ciara nyumba ino akorirwo kuratwika yari ya boyfriend kana yari ya mwendwa wake. Gina oho ni kuronekanire athecetwo tuhiu 32 agathecwo tuhiu tutu tuothe ngingo na mugongo na ciara ithathatũ ikarengwo kungi nakuo. Mundurume mwe anyitetwo ni guthikuria mwiri wa mutumia wake kuria mwena wa Nthiwa. Mutumia wake athikirwo kiumia githiru no muthuri na murio maracokire marathikuria mwiri uyu na uyu muthuri aroigaga ati mutumia uyu wake ni athikirwo hakuhi muno arenda athikwo na kuu mugunda-ini wa mbembe na kuu Kianda. Ndeto ni iroiga ati muthuri uyu matirendaine na muka wake koguo ni andu matarari ndugu na niendaga athikwo kuraya haria atariumaga akona kaburi gake na ati ona athikitwo kihinya ni undu wa guthinikirio ni muhiriga koguo ni muthuri wetereire mathiko mathire thutha wa mathiko guthira aretire murio marathikuria kaburi maracoka marakinyitwo andu macio mothe magataririo ni ngatheti ya The Standard, ngatheti ya The Nation. President William Ruto Leo ni akirete kiana mutaratara wa finance bill o akegeragia kuga ati kwi maheni makoretwo makihenanio muno megie mutaratara uyu. President ni arigaga ati finance bill ya mwaka uyu ndina magoti meru ma utungata wa kibeca wa thimu ta utungata wa M-Pesa ni ukoretwo kirwo ati wina magoti. Arigaga kiundu kiu ti kiama na ati ona nguo cia mitumba ona switi gathekeirwo magoti. No maya mothe ni maundu marekeka o hindira kwina wagagu munene wigie maandamano maria mabangitwo me muthenya wa rucio. Yuthi makiuga ati ni marenda kuririkana arunao aria moragirwo hindi ya gukirira mutaratara wa finance bill ya mwaka wa 2024. Ndeto eno yothe ngathĩtio nĩ Gataria nĩ rehete wagagu na ĩkarehe wagagu na njĩra nene mũno. We Rigathi wa Gachagua nĩ erĩte yuthi metheme maandamano wa mũthenya wa rũciũ na aroiga nĩ kũbangĩtwo njagiri cia gũtharĩkĩra arĩa magagĩkorwo moimĩrĩte mũrũrũngano. Gachagua akĩaria ekũrĩa mwena wa Munyoni anahithũririe arauga ciringi mirioni igĩrĩ nĩ irutĩtwo cia kũrĩha macangiri marĩa mabangĩtwo nĩ andũ me thirikari-inĩ na akoiga atĩ maya nĩ maũndũ me magigi mabangĩtwo gũkana kũrwo magĩkĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ Nairobi. Gachagua no oigĩte atĩ nĩ ahehereirwo wega ni borithi anene aria meritwo makeiga kando nigetha njagiri ciegangare na thutha wa njagiri gwika maundu maya mothe magero ati andu a muingi nio magoka kunyitwo na koiga abitha nene ya borithi ona ni mamwirite matiganeire na ondeno mahetwo na maundu macio mothe magataririo ni ngatheti rucine ruru murimi ndakwira macio nimo muthenya magatheti-ini muthenya wa umuthi nake ucio ni muthuri ti Gatonyo Bugomen ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayuka muingi agitumenyithia uria magatheti ma muthenya wa umuthi mekwandikitwo. Uguo niguo gukuhanaga na gakorwo gikuria na gitio muno gukorwo subscribe thini wa channel ino korwo ukioya mweke uyu ukorwo ugisubscribe thini wa channel ino tondu tukurehagira maria me magatheti-ini kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Koguo ugikorwo subscribe ite o hindi ni urikoragwo ukimenyithio maria marikoragwo thini wa magatheti. Kuria World Cup Colombia na DRC Congo makorwo magithaka ndagika icio ciakorwo ikihituka nayo Colombia yakorwo ikigutha DRC Congo bao 1-0. Panama makorwo magithaka na Croatia cida bao 1-0. England na Ghana marakorirwo makiuma draw ya bao ya gifugo na Portugal irakorwo ikiguza Uzbekistan bao 5-0. Jordan iraguthwo bao 2-1 ni Algeria. Uguo niguo maundu makihana na muthenya wa umuthi kwina mibira irigirirwo guthakwo mathaa ma thaa 4 kuria Switzerland igukorwo igithaka na Canada na Bosnia ikorwo igithaka na Qatar. Tucemanie haha muthenya wa rucio nigetha tukumenyithie macio na mangĩ maingĩ. Asante sana na kwaheri kwa sasa.